tuonire ta twakorogeirwo ona nĩ twetĩkĩrire nĩ tondũ rũgano rwitũ rĩrĩa rwandĩkagwo rĩrĩa twarũthomirwo na ithuĩ nĩ twetĩkire ũrĩa moigire nĩkĩo tũrenda ũmũthĩ kwanĩra nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkwenda kuma gĩtindo-inĩ gĩkĩ hema-inĩ ici twaingĩrire tũkĩnyarara tũkĩmena tũkĩhitha mathĩna marĩa megwatagira mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ ngĩteithia arĩa angĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico na githĩ tawe ũngĩgĩkinyia mũico tagandũmĩgwate Jehova nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria tinyagĩrĩria ndadi ihingo icio itũhingĩire irathimo citũ igatuĩka atĩ tũtigũcigwatĩra mathĩna marĩa matũrigicĩirie kũu tuonaga ta twahũrĩrĩirwo nĩ tondũ thĩna nginya gwitũ gĩcagi nĩ kũĩkaine kwamba rĩang'ania nĩkuo andũ arĩa thĩni mũno maumaga guka warĩa thĩni baba marĩa thĩni cithuĩ tũgĩthĩna ciana citũ nacio ithĩne ĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra mĩaka nĩ tondũ nĩ waiguire ihoya rĩa Jabezu rĩa ruo thutha wa gũciarwo agetwo thĩna agatũra na thĩna agakũra na thĩna nginya kiawe onake akamenya nĩ thĩna na ruo Ngai witũ ũrotũruta gĩtindo-inĩ kĩu etagwo Josephat Macharia tarĩki nĩ 5 mweri nĩ wa mbere mwaka wa 2026 good morning niĩ Nyox nĩ ndaroka rĩngĩ ithuĩ tũkawacokereria wĩra officially tarĩki 12 rĩu koguo niĩ njikarĩire gaturwa kawa Karende and the team nĩgetha tũtwarane nawe mathaa matatũ mega mahinda rĩka nginya thaa 7 na moke o ũguo nginya tũrĩkĩrĩrie kiumia tũthiĩte ningĩ kũnyita ũgeni mwako wakwa nĩ atĩ nĩ wambĩrĩirie maũndũ maku no mũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno arĩ tarĩki icio 5 nĩ tondũ nĩ ndona bara citũ andũ nĩ aingĩ Kenya nĩ makuĩte mbagi arutwo me barabara na ngĩũka nĩ tũgũkorwo tũkĩrora cia gĩthomo o ndagĩka oro ĩmwe tu nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania kĩũria kĩu tũkwenda kũrania na nĩgetha onayo twĩre kwanyu gũikarĩte no nyende by the way mũciari nĩ ũracokia mwana thukuru nĩ kaũndũ karĩkũ kau gakũhatĩkĩte ngoro yaku ũkaigua ai nĩ bithi nĩ uniform we kana nĩ mabuku kana nĩ kĩĩ kĩu ũratũma ũigue ta gũkũritũha mũno nĩ tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraya na ũririkane atĩ ithuĩ nĩ tũkwenda gũkũnyitĩrĩra nĩ tũkwenda gũgũteithĩrĩria tũgũtindĩke o hanini tu nĩgetha ũhote kũrĩha bithi hau ũkwamĩte rent ndĩkae gũkũhatĩka mũno nĩ tũraumire mambura-inĩ na tũramenya atĩ rĩrĩa tũrarĩ mambura andũ aingĩ mũno maũndũ mao nĩ marathire macenjetie nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na mahũthĩra maingĩ mũno nĩkĩo tũkwenda gũkũnengereria akanya agaka kũrĩa gwa star 236 star 2 hash turauga nĩ star 236 star 2 hash gũkũ wona waingĩra nĩ ũkũgĩa na kanya ga gũtuĩka atĩ nĩ ũkũgĩa na kĩmanjĩka kĩrĩa ũgũtuĩka atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra no kwamũkĩra nĩgetha ũhote kũhũthia maũndũ maku nĩ tondũ Christmas tũkwenda ĩtambe nĩgetha tũtikae gũtuĩka twarĩa thigũkũ twaga cia bithi na nĩ twakorwo twaneana 300,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ mũhotani witũ broker ya mĩgũnda na ngari kũrĩa Nyahururu tũmwĩre congratulations ona no tuĩke nĩ ũgwĩtwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ tũkĩrĩkĩrĩria tabaraya reko tũgũkũnengereria mũigana wa ciringi 10,000 ona wongerere bithi nĩ kũragwa star 236 star 2 hash wone wĩ mbeca-inĩ thena-inĩ torĩa wadutire angĩhũthĩra cigo irĩkũ njiganu kuga nĩ wega rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ nĩ ndĩreritwo ngĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu na rĩkoro kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria irĩ
ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkorwo ngatho ciakwa ciganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrũmũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu muoya ige kũrĩa na kũnyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbiriri mũthakaria muoyei gwĩtĩkĩrĩka nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu wakutu ujamithĩtie nĩ njoĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ kĩrĩa woete no kĩonereria kĩorĩa Ngai ũngĩka na niĩ na irĩko iria wonjĩrĩire ngweterera ndĩna ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩruo ingĩkũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage niĩ mwana waku ndĩ mũkenu Julius wa Kĩgoco rwĩmbo rwake rũgetwo niĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjĩkĩte korwo ndamenya kĩrĩa wendaga ũrĩa wendaga kwarĩrio ũrĩa wendaga gũtarĩrio niĩ naniĩ ona igongona ndakũrutĩra nĩ kwa Inooro FM rũcinĩ rwega thaa 4:20 na nĩ tuma kĩrĩko atĩ niĩ nĩ ngwenda ũnjarĩrie nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũrania ũhoro wĩgĩmaine na ũmũthĩ arĩ tarĩki 5 nĩguo aciari officially tũgũkorwo tũgĩcokia ciana thukuru iria cirĩ cia kuma kũrĩa thĩ nginya grade 9 nĩgetha tũcoke tũmenye ici nacio irekire grade 9 ikũingĩra grade 10 nĩ twĩharĩrĩirie igeranio nĩ ciaumire maumĩrĩra na mathukuru makĩanĩrĩrwo nĩ kwagĩire na thĩna rĩrĩa gwatuĩkire nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno ciatũmirwo kũndũ kũraya na kũrĩa ciumĩte no gũgĩtuĩka nĩ kwagĩa na opening ya gũtuĩka mũciari no ahote gũthiĩ aria na mũrutani atuĩke nĩ ekũhota gũcenjia mwana wake nĩ mwacenjirie aciari nĩ mwahotire gũkorwo mũkĩgĩra na gĩthomo nĩ tondũ mothe nĩ maitũ no mũthirere ratũke tũranie ũhoro wa bithi hau nĩ ndenda tũke tũcoke na nĩ ndona mũndũ gwĩtwo John Njege akiuga we nĩ endete gũthoma
mashukuru. Mami nianjetaga mwana wako na kuombea ushindi, nithomaga wega no kwangenia. Arimone ndamendete woiyeia nimathomithagia wega ningĩ nĩmatumaga njũgĩge nĩnĩndaheo mũcara nĩgĩthomo ningĩ nĩngaumbũrũmbĩ ingĩkaga itherũ rĩa karamu dedication kuri arutwo othe arĩa maracoka cukuru muthenya wa ũmũthĩ etagwo John Njagi nĩ tondũ ithuo na ithuĩ gũikaraga na Gordon na Mũheha Maina ona mũcio ti kĩndũ kĩngĩ gĩtũrehete gũkũ ithuĩ no gĩthomo. Ngai agatũiguĩra tha gĩthomo gitũ gĩgatuĩka nĩ gĩatũteithĩrĩria ona arĩa megĩkomba gathomo karĩa mũndũ enako gagatũma ahote gwĩkaga mathabu make akendia mĩtumba yake. Arĩa mekũrĩa marigiti taguo Nyamake mataguo na Ikuru taguo o mũndũ na nĩ wega ũngĩgĩa na kanya ga gĩthomo ũgatuĩka atĩ nĩ wakoya na wakarutithia wĩra ũrĩa kũbataranĩtie. Nĩkĩo twĩna marĩgĩtarĩ, twĩna atwarithia ndege, twĩna aini ngũthi, twĩna na nĩ tondũ gĩthomo nĩ kĩa bata ona nĩkĩo gĩtũkinyĩtie haha na nĩ twĩraga arutwo magĩcoka thukuru mũndũ ndakanae gwĩciria arathomera mũndũ wake kana mamu wao kana andũ ao. Gĩthomo nĩ gĩaku kĩũmbe na nĩkĩo ona ingĩgĩa digiri mami witũ ndakauga ena digiri nĩ tondũ nĩ kĩndũ personal, nĩ kĩndũ gĩakwa niĩ kĩũmbe. Na nĩ ũkũririkana gĩthomo gitũ rĩrĩa gĩatuĩkire nĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, nĩ tũkoretwo na arutwo aingĩ mũno arĩa makoretwo mathomete na magatuĩka nĩ mateithĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, mũndũ akagĩa na maratathi make. Na nĩ kwagĩire na thĩna nĩ tondũ nĩ gwatuĩkire mwaka mũthiru ũhoro wa thirikari magoti kwaritũha na ũgĩtuĩka atĩ rĩu ona bithi nĩ gũkorwo ĩkĩongerereka. Nĩ kwagĩire na public outcry rĩrĩa gwatuĩkire atĩ arutani na arutwo na aciari nĩ maugire woi ithuĩ mwatuongerera mũrigo ithuĩ nĩ tũkũremwo nĩ gũkorwo tũkĩũrũgamĩrĩra. Rĩrĩa twarorire oro kuma mwaka wa 2015 rĩrĩa gwakorwo nĩ gwathondekwo ũhoro wĩgĩmaine na ũrĩhi wa bithi na ũgĩtuĩka nĩ gũkũgĩa na capitation na mũrutwo wa cukuru wa secondary wa ndĩa agĩtuĩka rĩaga 9,374 na ũgĩtuĩka nake ũrĩa wĩ secondary ya boarding nake nĩ arĩkoragwo akĩrũmbũirwo. Nĩ kwagĩire na ũhũthũ kũrĩ arutwo na kũrĩ aciari rĩrĩa marĩhaga bithi na ũgĩtuĩka ũingĩ wa arutwo nĩ wakorirwo wongererekete mũno na ũgĩtuĩka atĩ rĩu ona cukuru citũ ithuĩ nĩ tũrathiĩ na tũkĩya kĩrĩa gĩtagwo 100% transition nĩ tondũ aciari matiarĩhaga agoro. No nĩ kwagĩire na gũtuĩka atĩ rĩu twaya gũkorwo wagoro wĩgĩmaine capitation mwaka ũyũ aciari nĩ mararĩ naguo makauga Ngai tũkũrora naku bithi rĩu yongererwo tũgũcoka tuge atĩa na rĩu tũgũcoka twĩke atĩa. No rĩu nĩ kũratuĩka rĩu kwĩna gĩtũmi gĩa gũkũngũiya nĩ tondũ rĩu bithi ndĩnongererwo ũrĩa kũratanyĩtwo na ũrĩa aciari mararĩ na guoya kũguoyohio na rĩu aciari mũtikae kwaga gũcokia ciana thukuru kai tũtware ciana thukuru. Nĩ kũrĩ na mũmbunge wa kũrĩa Kerũ wakorirwo very vocal na gwataĩri no na andũ mathiĩ thigũkũ no aratetaga na akauga woi muongerera gĩthomo marĩhi ithuĩ na aciari nĩ twaremwo nĩ kana nĩ mekũremwo nĩ gũtwara ciana thukuru. No na ũmũthĩ mũndũ gũtuonera ndĩndĩ nyoro nĩ tũĩ nĩ aratemire itemi rĩnene mũno harĩ gũtũma ona bithi ya mwaka ũyũ Januari ĩno rĩrĩa aciari maraugaga tũkũrora nako na gwata gĩthomo kĩa JSS gĩkĩ tũtirĩ tũramenya wega ũrĩa aciari bithi yao ĩgũka. No nĩ tũgũkorwo tũkĩrora structure nĩ tondũ twacokereria rĩu ithuĩ tũtiacoka mũtũrĩre wa nomo mwaka na mambura nĩ mathira. Nĩ tũkũrora na tuone ũrĩa ĩkuma kũrĩ aciari arĩa megũkorwo makĩamũkĩra marũa na no nyende kũmenya mũndũ wamũkĩrĩte marũa by the way mathukuru kana no SMS ĩrĩa twatũmĩirwo ya kuga mwana nĩetwo kũna nĩ mwamũkĩrĩte marũa na mwĩna ũhoro wĩgĩmaine na fee structure ya ũrĩa tũkũrĩha JSS no kũria na nĩ ngwĩrire mũthĩ nĩ tũkwaria cia gĩthomo ona kũrĩ tha inya nĩ tondũ mũthĩ nĩguo tũracokia ciana thukuru na mabarabara-inĩ maitũ tũkorwo tũgĩtuĩka atĩ nĩ tũkũmenyerera ciana citũ na o rĩngĩ mwecimi wa Ndĩndĩ Nyoro na nĩ tũgwetha Ndĩndĩ Nyoro mũndũ ũgũtuanĩra Ndĩndĩ Nyoro amwĩre nĩ tũramwetha gũkũ kwĩna ona kwagoka rũcinĩ na mũcwe rũcinĩ rũmwe kiumia gĩkĩ tũtarĩ tũracoka cukuru tũranie ciũria icio na tũmwĩre asante Sara nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tu gũkorwo augĩte mbwe kaugũko. Na mũndũ ũngĩ wendete gĩthomo nyonaga mũmbunge nĩ mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino onake nĩ akoragwo very vocal. Nĩ kũrĩ atongoria maigana ũguo tũngĩ pinpoint na nĩ ngatho harĩa hothe o mũndũ akĩrĩ na itemi rĩrĩa rĩothe atemete. Good morning nĩ mũtwarire ciana thukuru tumaga njũgĩge nĩndaheo mũcara nĩgĩthomo nĩkĩnĩnga umbũrũmbĩ ingĩkaga itherũ rĩa karamu wayune bitũ
njega citu iria nini adecionie bata wakio nigethoro na ciringi kiugige githomo ni kindu kiega woieiae gitumaga ngauna na ndiri andu nie ikicagwo nĩndĩroigano kĩo mũico na nĩ kĩegaĩ nagarĩo igai rĩega mũnangĩgaya he mũciari no ũraigua ndaigua timu nai ĩrĩria JJ Gĩtahi mũcamega matuko aya no gĩthomo na kawĩra karĩ mbeca gĩthomo nokĩo makĩroragwo aciari nĩ ngatho nyingĩ ndĩracokia eyaro mwĩkaga wega na niĩ ndĩkĩmũtirithio bũrũri harĩ kairĩtu etagwo Johnny Njagi. Thank you so very much mucene watu ginotana na ngoririkania atiri we ugukorwo wi mbeca-ini ni tondu wa gukorwo ugituika ati ni guciamukira thutha wa kahinda agatakiri kuraya tuga ni star 236*2 hash tuthie mutorio mutheri back to school reke tukunegereria mbeca ici nigetha ona wate gucokia mwana wega thukuru utekoma ni tondu ni turamenya maica ni maritu ni turamenya maundu no maingi mabataro no maingi we nawe rucini rwa umuthi gwa star 236*2 Kiambĩrĩria ngwĩre nĩ kwarĩ kiugo na kĩo kiugo gĩkĩ kĩarĩ na Ngai na kĩo kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ Ngai kĩambĩrĩria ambagĩrĩria na Ngai kiugo kĩmwe kumakanini ka Ngai kĩrehaga mĩhoko mũtũrĩre-inĩ marĩa mothe ũrambagĩrĩrio karemwo kiugo gĩake kĩrore mĩaramano kiugo gĩake nĩkĩo gĩtũtũirie muoyo tũgũtũra tũrahaga wega wake owe ũĩ ũrĩa kĩmera gĩikaire wa mwĩhoka ndigithũ yaku ndĩkawa kiugo kĩmwe makanine ka Ngai kĩrehaga mĩhoko mũtũrĩre na marĩa mothe ũrambagĩrĩrio karemwo kiugo gĩake kĩrore mĩaramano kiugo gĩake kĩmwe tu kĩrore mĩaramano igana na andũ yothe makwendaga mega ngoro ciaingĩ ngwĩre cihũrĩte mũku tũnũ twao tũgĩkwĩorotherema ngoro ciao iro igoro haragana kiugo kĩmwe makanini ka Ngai kĩo kĩrehaga mĩhoko mũtũrĩre marĩa mothe ũrambagĩrĩrio karemwo kiugo gĩake kĩrore mĩaramano kiugo gĩake nĩkĩo kĩrore kĩa mũico kũrathima gũtirĩ ono mũkũruma watirũka tiga gũikaraga hamwe menya wega nĩ kũrĩ na wega mbere menya wega atĩ makanini ka Ngai kĩrehaga mĩhoko mũtũrĩre-inĩ marĩa mothe ũrambagĩrĩrio karemwo kiugo gĩake kĩrore mĩaramano kiugo kĩmwe makanini ka Ngai kĩrehaga mĩhoko mũtũrĩre-inĩ marĩa mothe ũrambagĩrĩrio karemwo kiugo gĩake kĩrore
etagwo DMG rwimbo rwakeretagwo kiugo kimwe tu nokio turabatara mwaka wa 2026 kiugo gĩake kimwe nĩ gĩgũcenjia maũndũ nĩ tondũ ona arata itũ arĩa tũceraga nao atĩ mama tũnua twao makiuga tũrathimwo ngoro ciao ciugaga tũroharagana kowaga gũtuĩka guo nĩkĩo kĩarĩ Ngai kĩambĩrĩria ambagĩrĩria na Ngai kiugo kĩmwe makanini ka Ngai kĩreaga mĩroko mũtũrĩre-inĩ marĩa mothe ũrambagĩrĩrio karemwo kiugo gĩake kĩrore mĩaramano hau nĩho tũrauga nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wa bata ta gũtuĩka atĩ kaũndũ kau tu wambĩtie biacara nyingĩ ũgatuĩka atĩ wambĩtie ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ĩkagwa ona wambĩrĩirie gakambuni rĩu ũgũithĩtie tũtano ona ũgeretie mawĩra mũgwanja ũkĩbutagwo mwaka wa 2026 no nginyagia maũndũ megũcenjia wega wake owe ũrĩa kĩmera gĩikaire wa mwĩhoka ndigithũ yaku ndĩkawa kiugo kĩmwe makanini ka Ngai kĩrehaga mĩroko mũtũrĩre-inĩ marĩa mothe ũrambagĩrĩrio karemwo kiugo gĩake kĩrehaga mĩaramano kiugo gĩake kimwe tu kĩrorehe mĩaramano igana na andũ yothe makwendaga mega ngoro ciaingĩ ngwĩre cihũrĩte mũku tũnua twao tũgĩkwĩorotherema ngoro ciao iro igoro haragana kiugo kĩmwe makanini ka Ngai kĩrehaga mĩroko mũtũrĩre marĩa mothe ũrambagĩrĩrio karemwo kiugo gĩake kĩrorehe mĩaramano kiugo gĩake kĩrorehe mĩaramano nĩgetha tũtikae gũtuĩkaga atĩ ona no nginyagia tũthiĩ tũkahoe bithi tũhoe gĩa kũrĩa tũhoe renti tũkombe na mũndũ gwĩtwo kũhoro wa muoya good morning aranjĩra Nyoksi karibu sana nawe nĩ woka nĩ twanyitana nawe twaria o mũthĩ cia gĩthomo na ndũmĩrĩri nĩ ciũkĩte kwa wĩingĩ tereke ngũthomere ĩno ya mbere nĩgetha to nĩ kĩũria anjũria Nyokabi do you know how parents will be mad wild thikĩrĩria na andĩka kwanja na gĩthũngũ na nĩkĩo ndenda twambe tũthagumie do you know how parents will be mad wild cause of back to school week I need this I need that okay it is that other one no wikiri wĩyo nĩyo nona nĩ twaingĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke atĩ rĩu nĩ kwagĩa na mũgũrũko ũcio wa gũcoka thukuru barabara rĩu twambia rĩu ningĩ kũigua guoya nĩ tondũ wa matereba namo na nĩgetha atĩ thayũ ũcoke tũkũbatara kiumia kĩngĩ kĩgimaka nĩ mũciari wandĩka akiuga Ngai Nyokabi rĩu gwa kahinda gaka cia mabuku cia bithi cia uniform nĩ tũrarĩire Dithemba tondũ ona nginya iratũ itiraigana nĩ tũranorire nginya magũrũ ciana rĩu aratũria Nyokabi nĩ ũrĩa aciari ruo rũrĩa megũkorwo makĩgerera kiumia gĩkĩ no tondũ kĩrathimo gĩa ciana nĩ kĩega tũgĩũka nĩ tũka kũrora mawoni manyu nĩ mwandĩkĩte nĩ maingĩ mũno na nĩ gũkũ kwa Inoro FM thank you so very much nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cianyu tũkwa tũgĩcindora nĩgetha onae ũtũne itemi rĩaku tũraria cia gĩthomo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ ũrĩa maũndũ makoretwo makĩhana harĩa hothe ũrĩ we tũhe woni waku nĩ mũtwarire ciana thukuru nĩ icokereirie nĩ hotire gũkorwo kĩrĩa bithi yothe kana wĩna balance ya mwaka mũthiru nĩgetha ithuĩ na ithuĩ twakuona tũkũnengererie kanya gaka we haha nĩho tũrenda gũkwĩra atĩ no wĩgĩre mbeca rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda we nawe ũtugwo na maũndũ maku mothe makorwo makĩagĩra oya thimũ yaku hihinya kũrĩa gwa star 236*2# tauga nĩ star 236*2# mwarimu mũcio nĩ aneana 300,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciathiĩ mwe kũmwe nginya kũrĩa mwena Nyahururu kwĩ broker ya mĩgũnda we nayo tuĩke atĩ nĩ wakorwo ũkĩgĩa na kanya onawe mbeca ici ikorwo igĩũka kũrĩ we kanya gaka nĩko tũrakwĩra nĩ gwa star 236*2# good morning Plani A
Wesha makweyo kedogora goduka Wawasha makwe wiki kotiketie bere Gamenya ige gokunda negana kwa igana Gai gai ni gutaga plani Yofutaga mafudi nekwawe akere Gai gai ni gutaga plani Yofutaga mafudi nekwawe akere Ego etaga plani When you were final Dore plani B Daddy Ibyo shamaga wego Wakunie dikoima Ona kongera ihate Akabandare para Nanyende kumenya Kulia gaireko Datwe kamorugi Dikana kotie Ibyo shamaga wego Wakunie dikoima Ona kongera ihate Akabandare para Nanyende kumenya Kulia gaireko Datwe kamorugi Dikana kotie Gai gai Nigutaga plani Nyofutaga mafudi Nikwawe akere Gai gai Nigutaga plani Nyofutaga mafudi Nikwawe akere Koreo gera gera Ogiuka kodeinia Otirio gegera Mayo irashie gotio Dumaine dumanune Undeheire oteri Nederona koraya Kogemete fio Koreo gera gera Ogiuka kodeinia Otirio gegera Mayo irashie gotio Dumaine dumanune Undeheire oteri Nederona koraya Kogemete fio Gai gai Nigutaga plani Yofutaga mafudi Nekwawe akere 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 Naigua na mato makwawe uria wikaga maundu aneka ideo ya tene Ngai wakwa nowe waikatire thu iria ciathĩnagia Isiraeli ndariũrana naria maragariũrana na nĩ Ngai arahuka oe ngona itimũ rĩaku nowe Cioneki ciakwa nacio ikarũgama mani gũcaithio ndariũrana naria maragariũrana na nĩ Ngai arahuka oe ngona itimũ rĩaku rũwe nao arahuka oe ngona itimũ rĩaku rũwe nao
makinya makwa ni marumanagĩrĩrwo namo karemo nĩ gũtuĩkania inara tũiria wanjĩrĩire athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka wego na itimũ rĩaku rũwe nao arahũka wego na itimũ rĩaku rũwe nao arĩa me muku na niĩ nĩ mandambũrũkĩirie moko marera na manyite ngingo yakwa nĩguo manine kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watuĩtwo rĩa kwĩrĩria gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka wego na itimũ rĩaku rũwe nao arahũka wego na itimũ rĩaku rũwe nao kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya retinaĩ ndũkareke korwo nĩ ithogonja rĩa ndwa rĩa oruma arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka wego na itimũ rĩaku rũwe nao arahũka wego na itimũ rĩaku rũwe nao gariũrana narĩa maragariũrana na nĩ Ngai arahũka wego na itimũ rĩaku rũwe nao arahũka wego na itimũ rĩaku rũwe nao nĩ ngatho cia mwanya thaa inya ndagĩka 46 harĩa hothe ũrĩ good morning nĩ tũtũranĩte oro wega nĩ tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro cia thaa ithano na njĩra nguhĩ no tũrenda kũrania kĩũria gĩa gĩthomo ũmũthĩ arĩ back to school na mũciari SMS yaku nĩyo ndĩreterera nĩgetha ũtuĩke atĩ we nawe mawoni maku nĩ maiguo he mũciari wandĩka auga nyokabi ithuĩ guoya witũ nĩ atĩ ona cukuru ici tũratwara ciana citũ kũratuĩka arutani matiharĩrĩirie kũigana nĩ tondũ ona mbeca cia gĩthomo itirĩ ciatũmwo ciĩ ciothe nĩgetha gũtuĩke atĩ mathirĩ nĩ marĩhe oro ũndũ ũmwe na mabataro mangĩ ma cukuru wa Mwangi kũrĩa Nyahururu nĩ ngatho mũno nyokabi nĩ kũhutia auga gĩthomo nĩ tondũ ithuĩ aciari ona tũrĩ anogu nĩ tondũ tũtimenyaga rĩu ona gĩthomo gĩkĩ twathomithia ciana gĩcokaga kũmateithia nakĩ niĩ ndĩna airĩtu atatũ othe nĩ marĩkĩtie thukuru ũmwe akarĩkia college ere university na marĩ o mũciĩ gĩthomo ngwĩciria nĩ tũgĩo nĩ gũkorwo tũgĩkĩrora na njĩra ya mwanya mũno tondũ kĩarĩ umithio hĩndĩ itũ mũndũ wĩna degree Nyoks onekaga mbere mũno nĩ twamenyaga nĩ ekuona wĩra nginya ciana iria ingĩ ikaerirĩria gĩthomo no rĩu maũndũ nĩ macenjirie tũramũthikĩria tũrĩ Kangũ ngeithĩria macambĩki othe mũthoni kuma Kangũ Stone City Oljororok mũndũ ũgwĩtwo Esther arauga thank you tuko pamoja saini back to school Nyoks na ndona kĩhewoni waku Nyoks mũnene wa Karango kuma Kĩmunye is among your thousands followers thengio nĩ ndanyia ndĩrenda twarie cia gĩthomo ndĩrenda marĩu ngwamba gũthoma cia gĩthomo iria ingĩ nguona no kũrũga ngũrũga Nyoks, mwana wako aretirwo Chogoria Boys High School. Please, how can you say about this school? We need Kisauni, Mombasa County. We need Chogoria is a good school. Chogoria Boys ni imeshia mathukuru maria ona ithe aria twari kuria tugithoma waiguaga mwana waku ni etwo kaigua ni etwo no ruona kia giakwa ni distance to riu etwo Chogoria kuria Mabatha na no wega giko muciari ni egukihota no ta imagine ni kuri amwe maretwo day school ugetagwo day school kundu kilomita
cenjeka kana mairo nyingi muno itangihota gucenjeka kana itangihota guthiika na nikio kuratwikire aciari maranirie na mathie ma review nigetha mwana atwike ati nake ni eguthomera kuria ekuhota guthomera. Nyox gwe wakwa munene ni ati fithi ithue ni tukuremwo ni kuriha ni tondu ithue twina balance ya semester ino ni fithi ingi ni eigirira tarau ni ndiratonyia mwana grade 10 na ni kuri nako kanini ke kuingira gucoka njike ati Nyox na fithi ni weyo igoti micara ni twawarengirwo twaria cia githomo gitagwa wa mase ndiguko ihendu. Thank you so very much ni woni waku Nyox. Ongeza mheshimiwa wa Subukia Kenothia Agachofe hata ameshaashiria kwa akos okay gusie kwenda kwa ameshikilia hijo turaria re maretie kuria bunge na tukamaigwa guku nja muno makiaria uhoro wa githomo na koni anyitirire ni wega ni tukumucokeria ngatho onake no uhoro wa githomo atongoria aito we really need to be very deliberate ni tondu ma no nginyagia tugutigira te ciana citu ni cia thoma umuthi ni back to school turaria uhoro wa nguo njeru turaria uhoro wa mafuku meru arafu uhoro wa mafuku na ngwiciria ni tugwetha mutaaramu umwe gwata wa githomo ate agikorwo muya maina arari na muruto wake urari grade 6 niye na ni ndina wakwa uraingira grade 6 ati mafuku na ni mwaka umwe ona kana ni anyumba imwe matingithoma na mafuku maria marathomaga mwaka muthiru ni tondu ningi ni gucenjetio curriculum gatika ati reke tuge maundu ma ngwiciria ma githomo Ngai witu arotwika ati ni egukorwo agitwirorera atuiguire tha ni tondu githomo manikia bata na twaga gukorwo tugitwika ati we ni turakorwo tukiurania uhoro wa githomo ni tukukorwo tukiurania ciuria nditu muno na twacokereria na rucio na okay no tukwaria ici cia agithomo ni tondu we ni ukubatara mwana waku utike ati ni wa muteithiriria haria ungihota nigetha atwike ati onake ni akorwo agithoma.
ona nä gå tå kinyä mwaka mwerå tå karå twä thayå å gatwä hinya tå kahota gå cokia ciana thukuru tå kauga cia bonga baba ona ithuĩ nĩ tũkuga nĩ wega nĩ tondũ ona maũndũ marĩa tũratanya gũtwĩkĩra marĩa tũkwĩhokeire ona marĩa mangĩ tũtũrĩte twetereire no tũkwenda gũgweterera na ũririkane we ũratũthikĩrĩria atĩ rĩu no wone bithi nĩ tondũ wa kũrĩa star 236*2# gũkũ nĩkuo tũrenda gũkũnengereria mbeca ona maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra o kwagĩrĩra Saigwaga kapu-inĩ nĩ nyinya ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no amwethaga wendo mũndũ wa kũmũgithagia kũmwendia kĩrehe mami wao icio igwĩrire kwa njethũrũ ũrĩa kĩhinga kĩaĩrĩire ona nithoka kuga nĩ wega tondũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai kuoneke mũtino ũrie Ngai amakaĩndũraga ndĩ nyiki Sona mũndũ wa kĩũrwo akiũraga na atĩ nĩ ngwĩrĩrie wamenyeka akiurĩra Midiani nĩkuo kĩhinga kĩaĩrĩire nĩndoka kuga nĩ wega kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wena nĩndoka kuga nĩ wega kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Jakubakĩria indo ciothe njaboku akĩria tumi yake na indo ciothe iwe nyiki mũraika kĩmũkora akĩgia no tuko mũgima ũkĩria hinya kĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩaĩrĩire hau kuma hĩndĩ o gĩtwo Isiraeli wega nĩndoka kuga nĩ wega kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya nĩndoka kuga nĩ wega kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya arĩraga tũwondu twa njethũrũ akĩona kĩhinga kĩambia kwĩra akuhĩrĩria mũgambo kiumao ngaiga kũhanĩra theru atua kwendanĩra una Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya nĩndoka kuga nĩ wega tondũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani nĩndoka kuga nĩ wega tondũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya nĩndoka kuga nĩ wega tondũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya nĩndoka kuga nĩ wega tondũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya
wetagwo Naomi Karanja rwimbo rwake rwetagwo tumanetie kuraihu haria kihinga kiahireire. Good morning muciino wa Tuginoota na Inono FM ari thaa ithano yatigia sekondi ciganona tukuririkania ati tukirunga cia githomo ni tugubatara fithi ithwirentie tukureire maitho ni tukwenda gukunengereria maito wegia niki ni woete thimu kaingira kura gwa *236*2# nigetha tukunengereria onawe kanya wikahurire kindu nigetha muturire waku onaguo utuike ati ni wakigia cama. Maicari mani matutindikaga ithuothe tukaigua ta twi handu kona-ini tuhitikitwo riu tukwenda onawe utuike ati ni wakorwo kiigua guo wina rugari ukene ni undu maica ni megucenjia ari thaa ithano. Onoro ne inoro ohige Sesenia ondorire wito Ona muroka irete inoro noyo era sinamu Nakai move ne mutare Inoro FM. Inoro Roshine Roshine rwega ithaini riri ria thaa ithano. Maya ni mohoro na njira nguhi. Thirikari ya kaunti ya Kajiado kuria mwana wa Kabini ni tugiritie umithio ria umanite na kwihokerwo uramati wa runyanjara rwa nyamu rwa Amboseli. Gavana Joseph Ole Lenku arauga ni merigirire kungania kigina kinene kuma kuri ruhonge rwa ugendi runyanjara-ini rwa heanite ndumiriri ino agituga ateteria ihoto cia nyamu aria wiheani wao wiriga gukuranwo ni mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto na makiheo ngerenwa cia kibururi. Mwandiki witu wa Cuka wa Kiarie ni arahinyia uhoro uyu. Thirikari ya kaunti ya Kajiado ni tugite family ithatu iria ciatamburirwo ni mutongoria wa bururi William Ruto ni undu wa wirutiri wao hari kuhuranira runyanjara rwa nyamu rwa Amboseli. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akiaria hindi ya gutuga family ici mwena wa Lenkizim Kajiado ya muhuro augite giko giki kia mutongoria wa bururi kia gucokia runyanjara ruru rungu rwa thirikari ya kaunti ni nginyagia makorwo magicokia guoko hindi ya ithurano cia mwaka wa 2027. Kupatia hiyo heshima ya national heroes kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukubali ama kukataa, na yeye kukubali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Ruto. Kama jamii yetu, kitendo ya Amboseli imetugusa kwa karibu, na hata wewe hautaenda mkono tupu katika safari hii ya siasa inakuja. Mubunge wa Kajiado ya muhuro Sakimba Parashina akiuga ta atongoria ni meguthie na mbere na kuruirira muingi na gutigirira ni mamukira kiria gikiao. Nataka kuambia jamii yetu, tutapigana kwa haki kwa kila njia, kwa mashamba ambayo inafuatwa, kwa mambo ambayo inapiganiwa, kwa mambo ambayo tunaona kama wazao walivyosema, tunafuata moja kwa moja mpaka tuhakikishe kwamba tunatetea haki ya kila Mkenya na kuwa na katika mstari wa kwanza kwa kuongelea mambo ambayo yanahusu watu wetu. Peter Lewis uria ni umwe wa family iria citugitwo akiuga ni meguthie na mbere na kurumirira makinya maria matigitwo ni athuri aya atatu hari kuruirira ruriri rwa ukabi. Ni siku ya kuangalia nyuma na kuona kwamba ndoto huendelea, ndoto ya kweli huendelea, na hata kama hauko hai bado tu ile ndoto inaendelea, na siku moja kama ni ndoto ya kweli itaonekana, itadhihirika machoni pa watu uliowatetea. Ngiribotera Inoro FM kuma Kajiado ya muhuro Getwo wa Cuka wa Kiarie. Thirikari ni yathite aruti othe a wira wa muingi macokererie wira kwambiriria umuthi gutari kuria marigu. Minister wa tungata wa muingi Joyfrey Ruku arauga aria mekung'athiria mwerekero ucio ni mekwerwo makinya ma kiwatho. Ningi Ruku augite aruti wira mari na gitumi gia gukunguia kuona marambiriria wira mwaka uyu na nyongerera ya mishara iria iriga gukinyanirio ni kamiti ya SRC. We are back to work in all corners of the Republic, whether the division level operation, whichever office you are in. Let's continue being committed to serving the people and the Republic in the most efficient, effective manner. I also want to report to all public servants, the civil servants in the Republic of Kenya, that the government of Kenya has reviewed your salaries. There is salary increment which has been budgeted for 1st of July 2025, the basic pay, the housing allowance, and the commuter allowance. Naguo mwiri wa kamwana karari no kurwa miaka 14 na karia koragirwo ni borithi kuria mwana wa Kisauni Mombatha
wĩrĩgĩrĩirwo gũthũrimwo ũmũthĩ. Dennis Ringa ahũrirwo rithathi nĩ thigari ũtukũ wa gũkĩa mwaka mwerũ. Rĩu andũ a nyũmba yake makĩenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Kamwana kau karathomaga ngirĩndi ya 6 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Utange, na mwĩrĩ wake ũrathũrimirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya kũrĩa gĩcũa-inĩ. Kũrerĩkana njũragano yatabanirio nĩ maabitha borithi mahũraga mĩriũngo makĩhũthĩra kibikibi. Ni kawaida huwa watoto wakiwa na askari wanashtuka, sio kwamba walikuwa wanakimbia kwa sababu wameiba, hasha, walikuwa wameshtuka, wametoka ghafla na hiyo pikipiki. Tafadhali chukue hatua, hii hali imeendelea na si mara ya kwanza, huko nyuma ilikuwa inaendelea, na polisi ni wale wenye pikipiki ndio wanamaliza watu. Kwa sababu mtoto wa miaka 14 mtu yoyote akimuona atajua kwamba huyu ni mtoto, lakini wakaendelea bado wakafyatua risasi, na hivi sasa Dennis hayupo tena. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa thita. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana, Inoro FM, ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupo. Mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ AK nĩwe Barnaba Korila augĩte kĩama gĩkĩ kĩna mwĩhoko mũnene atĩ ateng'eri arĩa marathiĩ kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya arĩ mahenya ma gũtua ng'ongo thĩinĩ wa thĩ na marĩa maraharĩrĩrio mũciĩ-inĩ wa Florida bũrũri-inĩ wa Amerika nimegũkorwo magĩka wega na kũmathĩra Kenya mindira citiganĩte. Korila augĩte timu ya mwaka ũyũ nĩ ngũrani na timu iria ingĩ cianathiĩ kũrũgamĩrĩra Kenya amu ina gĩkundi kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa mena mayũ maingĩ. Preparation ya World Cup County ya Ndivanyika inaendelea vizuri. Unajua kwamba mwaka uliopita tulifanya trial mwezi wa 10 hivi tarehe 30 hivi. Tumekuwa na muda ya wanariadha wetu wafanye zoezi ili wajiandaa kwa tayari. Na vile nimeona tulitembelea wanariadha wetu huko Embu kufanya mazoezi na President wa Athletics Kenya na timu yake, na tunaona kwamba wako tayari, ingawa hii timu ni tofauti sana kuliko hizo zingine ya mwaka uliopita. Ni kwamba hao ni chipukizi, majority ni chipukizi ya transiting kutoka youth mpaka senior, junior mpaka senior. So tunaona sasa hii experience wako naye ni chache, lakini mazoezi wanafanya wako sawa. Gĩkundi kĩa mbere kĩrĩgĩrĩirwo kumagara ũmũthĩ gũthiĩ Amerika mbere ya mahenya maya ma cross country marĩa makambĩrĩria Jumamothi yũkĩte, timu ya Kenya ikitongorio ni ngũthi Daniel Ebenyo. So tumeongea na wakoja hao leo asubuhi kupata briefing ya kujua kwamba wako namna gani, na wameeleza sisi kwamba hao vijana wako tayari, kisha wameshapata visa majority na wataelekea huko Marekani Monday tarehe 5, timu ya kwanza, alafu ya pili ni tarehe 6. Lakini usuri tena wamekuja kuishi hapa Nairobi kidogo, na wamekaa wamepata sponsorship Windsor, wako na kofu wanaweza kufanya mazoezi hapo, na tena wamekaribia sasa uwanja wa ndege. Sasa hili kitu iko inafanya tu ni kuendelea mazoezi, ikikaribia Monday Tuesday ndio wanaenda. Na mũthia tũmũrike ligi ya kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩmbĩmbĩ mbeũ njĩthĩ mararumanĩrie nginyagia thĩ ĩrainaina. Mbica ĩno tũgĩcorerwo nĩ Johnson Mũrĩithi. Tũkire kwĩrorera mũbira ũyũ ũrathakwo nĩ mbeũ njĩthĩ, rĩu nĩ ndĩrakena mũno nĩ kuona mbeũ njĩthĩ ĩkĩrorera maũndũ-inĩ maingĩ moru. Nĩ thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea, na kũrĩa kũratindĩrĩ na mũrumanio mũnene ma thĩinĩ wa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Kirinyaga South Super League. Timu irarĩ cia mbere kũingĩra thĩinĩ wa kĩbaro gĩa Kĩmbĩmbĩ nĩ timu ya Kĩorugari na timu ya Mathanga Uta, kũrĩa timu ya Kĩorugari irakorirwo ĩgĩtanuka timu ya Mathanga Uta na mbao 4-1.
timu irakorwo ikiona thina munene thiini wa kivaro gĩa Kimbimbi na iria itakariganĩrwo nĩ timu ya Angels thutha wa gũtandĩkwo mbao 8 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Mafans. No timu ya Kimbimbi irakorwo ikĩrumia timu ya Nyangati na mbao 2 gwa kĩbũgũ, na timu irakorwo ikĩrĩkĩrĩria thiini wa kivaro gĩkĩ nĩ timu ya Nguswe na timu ya Matandara kũrĩa marakorwo magĩthiĩ kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Thenya wa kiumia nĩ marakorwo membice tarĩ me kĩbaro-inĩ rita rĩu mũciari ngakenerera mũno. Athaki bamwe nĩ rũrĩrĩ ya ligi ĩno marĩa makoragwo mokĩte kĩbaro-inĩ gĩa Kimbimbi mũthenya wa kiumia kuma mathaa-inĩ ma thaa 2 nginyagia mathaa-inĩ ma thinacara nĩ mugĩte ligi icio nĩ ikoragwo ikĩmateithia na njĩra nene. Gĩkeno gitũ nĩ kuona mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere na taranta ciao magakũrania na ũguo tũkona nĩ wega. Nĩũrĩte njĩra ĩgakorwo ĩrathiĩ kũbũthĩra drugs na andũ yuthi nyingĩ nĩ remetwo nĩ kũthi drugs ũkabota kũthi atisi ũkabota gũka kũthaka. Inooro FM thwa mĩthako kuma thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa Kimbimbi kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Mĩtugo wa mathako na Inooro FM. Jaro Chakirini mwendo tiga kwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ndeithĩ nyingĩ nginya aterĩndĩ na gĩkeno gĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Chakirini mwendo tiga kwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ndeithĩ nyingĩ nginya aterĩndĩ na gĩkeno gĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya, nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jakirini tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa, nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa, ũkĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby, tena gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa, nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa, ũkĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby, tena gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya, nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jakirini tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Komisaga meciria makanyingĩhĩra ngareka njĩra nyumagare nginye hanyu, ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngareka njĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Rĩmwe ngomicaga meciria makanyingĩhĩra ngareka njĩra nyumagare nginye hanyu, ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngareka njĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya, nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jakirini tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Kĩara kĩmwe nĩ ũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda, na mũtĩ ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka. Nokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya-rĩ, Jakirini wĩtwo wakwa njĩtwo waku. Kĩara kĩmwe nĩ ũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda, na mũtĩ ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka. Nokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya-rĩ, Jakirini wĩtwo wakwa njĩtwo waku. Nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya, nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jakirini tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Jakirini Nadia Wanjaro.
munyedi kukuhoera thome wega Naya tukinyanĩria tukona na hoini Yakĩrĩgĩra mũthĩ witũ no gakĩa Yakirini harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra Nĩũtũmaga iganĩre toro-inĩ baby Nĩũtũmaga iganĩre nĩũtangĩmenya Nĩũtũmaga iganĩre toro-inĩ Yakirini tũragia mũthenya gakĩa tũikaranie Tago selection ya Mwalimu George wa Jaro mutigaire Mwalimu George wa Jaro rwimbo rwake rugetwo marwa ma Jacqueline tha ithano ndagika 15 ni utwarire ciana thukuru uthire na njira iriku ni mwathie mukigiagwo ni matereva ona matare na utauku matare no menyereri ni wiguite cia we go riu ithu turakwira ati we ni ukwenda gukuo na njira yo bacireri ni andu maragwiciria matereva mena wigirereki marwa maone mega oro undu umwe na magukue na gitio ni wiguite cia we go ni tondu ni tukwenda we utwike ati hindira wakorwo we ni uratuma ciana thukuru ni ugukona mwihoko ati ni megukinya thao no korwo ngoro yaku eiganire riu turagwira ati we go ni ukoragwo kio cashback rira wathie thafari itiganite we urabatara o ku download we go kura gwa Play Store kana App Store ona kana utumiritwa we go kuri 20425 ona we ukuona ushaba tugaga we go let's go muruti wira wa thirikari uregia niki ati niwenda gucokia ciana thukuru urio gwikatia ukurora nako ni wiguite cia my mobi riu angikorwo wi muruti wira wa thirikari na ni ukwenda gukorwo kio nginya 20,000 Kenya shillings ni kuga ni wika shopping yaku na maundu maku magire urabatara o gukorwo wibangite thimu-ini yaku we angikorwo wandikitwo either we muthigari wa AP we urutaga wira kura thibitari-ini kana ni aiko wandikitwo ni thirikari we na payroll number tahinya *531# o gwitungatira kaora na ni ukota gukomba kuma 1,000 nginya 20,000 Kenya shillings otwike rurere warengwo mucara-ini uyu ngi werekeire riu ureka maundu mahuthu uti mundu kumenya ni woya karoni wibange na my mobi tukwiraga now you are in control ni *531# maundu maku mothe makorwo makiagirira ni uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana kuona mutumio ire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria no wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ twina mawĩra ma ndereba wa taxi bodaboda andũ a gũthambia andũ a kũiga ũgitĩri andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Mama,
nore kwendo etinye waciareirwo kana ngĩciarĩrwo we cira we mama wĩtware niĩ ndĩtware gĩtumano ona tiarorera Ege manatigana na rege magatigo Sira oe mama ogwatinye wa mbere Orotanye Maria mbore awale wa Yusufu Sira oe mama totige kagetura Ona dego siarago Ndaigania kwarana ini ya kura ya wendo Siawe mama kendo leitare moka Ketitare mpo Benoi Oanyane matuko kore moenania Sirawe mama bye bye Eliza Ia peraga wale gui bebe ni doge Sirawe mama ye alige kumate Tago Sam Kennedy Rebero akiratu kinyeria wega thaa ithano ndagika 22 SMS ndikwe ni mwandikire nyingi twathie breki ni mwandika cia githomo na ngwicia utikota guthoma ciothe ni tondu uria cioka cikwa wingi ngwicia aciari aingi ni amaku aciari aingi ni megukorwo magituika ati o ni megukorwo makiurania ciuria iria turorania cia gucokia ciana athukuru uratuikia ati woi Nyox utumie hii opportunity kuambia wazazi wa grade 10 tuchangane pesa kama 300 kwa county zote to educate watoto. Leo tweteire kwamba kuona uhoro wege maina mathukuru maria ciana igwitwo na cietwo fee structure tondu gwa kahinda gaka no tuhenanirie ati ni kuri mundu uwi wega tondu kire kigeranio kia uma gweciria andu matiri maramukira marwa officially ma grade 10 kuria ciana iguthie riu koguo tugweterera tuike guided na mundu atira Nyox ndugitwethere minister wa githomo please twethere tu minister wa githomo oke muranie ciuria na tumurie ciuria icio na ni tugwetha muthuri ucio nigetha akorwo agiuka gutuika ati niwe ugukorwo agitucokeria ciuria ni tondu riu tungigituika ati riu ni twarigwo ni ciuria ici ciothe ri ni tukwenda kurania maundu maria magugikorwo mari mabata tuone kana mundu ugwitwo Julius Migos Ogamba ni ekwota guka atucokerie no uririkane Idwe kirathi kia grade 9 nikyo idwe idwe pioneer class na idwe re ukirathi gike kia grade 9 twaingira grade 10 gotire kwagia grade 10 ingi leo koguo no gukona teething problems no tuguthi na mbere tukigeragia uria tugucenjia utashangaa siku ile utapata kwamba elimu yetu ingekuwa ya kufana kama viongozi wetu mfano magavana ma MCAs women reps wote katika kiwango chochote wataungana na waseme tunataka elimu yetu ifwe ya kufana. Asante sana
Mwangi kutoka Mambasani. Aya ate ithuĩ tũgateithĩka na tũkamaka mũno rĩrĩa gwatuĩka atĩ anyiti itemi atongoria aitũ nĩ matua gĩthomo nĩ gĩgwĩkĩrĩrwo kĩagĩrithio atĩ kuma magavana, ma MCA, women rep na mbunge aitũ manyitane othe matue gĩthomo no matige ũteti mũingĩ. Nĩ wega Nyox nĩ kũhutia cia gĩthomo, ithuĩ nĩ tũkwenda onake CS wa gĩthomo oke tũmũrie ciũria. John Ngare wa Hema kuma Kahawa, thank you so very much. Nyox, sisi wazazi wa grade 10 tutaelekea wapi? Tondũ tarĩu wakwa aretirwo thukuru Mombasa na ndĩrona nĩ thukuru wa gũthio o mũthenya. Mwangi ndĩkandara Ruhano turauga muciari ni wega wambe uthie ona we ikinya nigetha wambe wethere mwana cukuru ta riu ni ithu tukwamba kumateithia ni tondu ria kureka kaundu ka mbere gakoragwo kena a lot of teething problems no we ne undu ni we ni mwana waku lazima iwe Nyox ni kama waja mani ni gugutumire ndumiri ria aciari mahukite ni tondu wa kurigwo tugwika atia ni ona ndakiona nginyagia ya father arakiuga ni Father Patrick Waweru wa Charismatic twi mitambo-ini. Thank you so very much Father Wito, God bless you. Toya thimu yaku muciari ithe tungikunegeria kibao tukuna 10 tukuna 50 we taruru cine kwe matatu mathire na ithe tucenjia muturire waku ungeya thimu yaku inye *236*2# guku niko turakwira ati ohoteteku waku wa gukorwo ugitwika ati fithi ni ukumeyonera na maundu maku macenjie ha ni oturakwira umuthi are tariki icio 5 mweri wa mbere umuthi tugicokia ciana thukuru wewe unarudisha watoto shule ukiwa pande gani ithu tukugiginya na uguo guikarite ona maundu maritu ha maundu ni maige makoraga tuhaga na muturire uyu ni ari miapata na mikoroko ni kuriti mutu iguaga kinyete mwisho agakua ngoro akaigua atakite kirigiriro ni kunyaririka ona guthinika no gukena ni uria ugiginyanaga Oceane wa mugiginyani na giginyani ne mewa nagirate ai kayo garete maigano karemwa ukirogerie oata kwaida na planeta mashokio togatigithere tiena mbere na kuhoya urate thio toshigana igatara togaikare hau no urate rigi togatigithere Gigi
wako Darubeka Saini saini ajarana Siki podi Ningo deta kindo wako Wakane aku Rego nese midani Kiera kikwenda Nikionde na kuinukia musi Kireita kenda Nikakona moro wabete Na mwana keorea Magusialire mwana uyu waku Na mwana keorea Magusialire mwana uyu waku Darubeka Saini saini ajarana Siki podi Ningo deta kindo wako Darubeka Saini saini ajarana Siki podi Ningo deta kindo wako Mwana beta maito soso, baby keta, I don't need a good thing. Baby keta, I don't need a good thing. Don't beta, send say ni ajarana, sing it body. Ingo deta kido ako. Don't beta, send say ni ajarana, sing it body. Ingo deta kido ako. Abundi viembe tuwa mega, kareto baba Kapona taitare moigano Nakoitarage, usiaya vito tuenda nete Korori vito, tukaya kuga na majipo Korori vito, tukaya kuga na majipo Darubeka, seni saini ajarana Siki podi, lingwa deta kido hako Darubeka, seni saini ajarana Siki podi Lingua deta kindo hapo Darubeka Bodi suti Nilona rio Nimwana kiosa mware na pendera seke kwaju Ukioria hire gutiate Ondonerero Eseri duare rorasio Terela mone Seguso queria mwana kusu Terela mone Seguso queria mwana kusu Darubeka Sendi seini ajarana Siki podi Ningwa deta kindo hako Darubeka Sendi seini ajarana Siki podi Ningwa deta kindo hako Makaine ae Kereambe gagira nangoro Nie dike ne ambi Wando kanjagira bata Gamo senja Onosareta tuwa wito Tegwa seria Atikare kiongo tu Tegwa seria Atikare kiongo tu Darubeka Saini saini ajarana Siki podi Ningwa deta kindo hako Darubeka Saini saini ajarana Siki podi Ningwa deta kindo hako Neneto nawe Kabundi viembe tuwa mega Kadeto baba Kakuona taitari moigano Katoikarage Usiaya vito tuadanete Korori vito Tukaya kuga na majibo Korori vito Tukaya kuga na majibo Darubeka Seni saini ajarana Siki podi Ningwa deta kindo hako Darubeka Seni saini ajarana Siki podi Ningwa deta kindo hako Nakaine ae Reamu igale anangoro Tie nige ne ambi Niguando kanjagira bata Gamo senja Onosareta tuwa wito Tegwa seria Atikare kiongo tu Tegwa seria Atikare kiongo tu Darubeka Seni saini ajarana Siki podi Ningwa deta kindo hako Darubeka Seni saini ajarana
Sikiponi, nikwendete kendo wakwa. Ndarubeta ayaya. Sikiponi, nikwendete kendo wakwa. Sikiponi, nikwendete kendo wakwa. Sikiponi, nikwendete kendo wakwa. Sikiponi, nikwendete kendo wakwa. Ndarubeta ayaya. Angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari ngwenda ũthikĩrĩrie wega tondũ rĩu MyMobi nĩ yagĩrithĩtio makĩria to gũkorwo hihi mwana nĩ mũrwaru ndũrĩhĩte nyũmba kana hihi hena bata mũhiũ weyumĩria riganĩrwo nĩ mũtugo wa tene wa kũmatha ngombo kũihũrithio maratathi maingĩ na gũthiĩ wabici ya HR agwĩkĩrĩre kĩrore nĩguo ũhetũkĩrio rũni rwaku kwa MyMobi we nĩwe ũrehetũkĩria ngombo kũgerera kodi ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku na ũgaikĩrio mbeca M-Pesa-inĩ yaku hau na tathikĩrĩria haha gũtirĩ kuga payroll nĩ hinge mũthenya o wothe mathaa o mothe no ũkombe MyMobi maragũkombera kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 20,000 marĩhi namo no ũrĩhe mbere na M-Pesa ũngĩenda kana weterere ũrengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũkĩte ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre oya thimũ o rĩu ũhũre *531# MyMobi now you are in control hũra *531# o rĩu. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bas ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega tũrakũnyita ũgeni Wigo gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tũnĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ ũrabatara PSV license good conduct insurance nginyanĩru kĩbandĩ na logbook yaku wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano rumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425 Wigo let's go. ngatho cia mwanya rĩu ndenda kwaranĩria nawe thimũ-inĩ citũ rũcinĩ rwa mũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhũthanĩria maũndũ nĩgetha mũciari ũmwe aigue towe wika ũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre towe wika ũraigua hatĩkĩtwo tũkĩrora ũhoro wa back to school nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa maikarĩte mateng'ereti andũ no nĩ tũragĩthiĩ back to school nĩ kaũndũ karĩkũ kau ga kũhũmia ũhoro wa mabuku gwataguo nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ tũragũra mabuku na andũ a cukuru cia public aciana nĩ ciugaga nĩ ciũkaga na mabuku nĩ ũndũ wa nginyagia homework nĩ tũkwarania ũmũthĩ tureka back to school nĩ tondũ nĩguo gũtarie na nĩ tondũ nĩ back to school harĩa hothe ukĩrĩ good morning yoyo habari salama sana wewe amerudisha watoto shule nimerudisha Masai kutoka hapa Kidungi amemsikia sana long time uko tu leo na kusikisanga sana hapa tunafurahi sana asante maisha ni ngumu kwa kila mtu lakini kujikasa tu akina kabisa tereke turania tiriri